wa kuhuthira mitambo na utaramu wa kiriu kunganagia magoti. Mubango uyu wirigirirwo guteithiriria guthihinga marima kuria magoti maraiyagirwo ni maabitha a thirikari aria matari ehokeku riria maramukira mbeca farifari. Victor Kennethia ni uratariria. Bunge ya kaunti ya Murang'a riu nirikitie kuhitukia watho wa kugia na mutaratara mweru na wa kiriu wa kunganagia magoti. Kuringana na Speaker Ndwati wa Kariuki, ruhonge rwa ungania wa magoti bururi-ini rutuire rugite kaunti ya Murang'a ona ndikinyagia nuthu ya mbeca iria ibatie kungania cia magoti. Torotoro record ri local revenue collection kuma 2014 nitawithia gakinyaga yona kamiti ya konere uragia tiriri mbeca ici irathie kinyaga niki todo ongo ni matukani kuongereka marongereka mataoni mitu ni gukura marakura. Kwa muhiano, mwaka wa mbere wa thirikari cia kaunti kuonganirio ciringi milioni 400, mwaka uria warumireire milioni 562 na mwaka ucio urathirire milioni 700 no cio ciaingirire gikabu-ini gia thirikari ya kaunti. Ugagiciririo ati na wogu ni gwiciria ndio hena proof ati no korwo mbeca ni ciunganagio no itithiaga thiini wa muko wa kaunti ikoro hi ciemi ko ikithiaga tutioi no tiguo kana no ko niguo. Ndwati augite kuma mwaka wa 2014 mbeca iria ciunganagio ikoretwo igicoka thi gukirikana cithiaga mihuko-ini ya aruti wira amwe haria matari ehokeku na watho uyu ukite gukinyia muthia wa ganu uyu. Rutwakiuga atiriri njira imwe mbeca cingiura ni kuthira njira cia gitene cia kungania mbeca ora twanganagia mbeca 1960 mundu guthina ka receipt book akongania mbeca akanengerwo mbeca akaheana receipt to technology ni ukite ati ukongania mbeca ona nduguthi kurindi kuya cash. Aikari a Murang'a ni manyitete ugeni mubango uyu mweru makiuga waya guteithiriria kaunti yao kuona mbeca nyingaingi cia gukinyaniria mibango ya uthii wa na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kennethia. Mutumia umwe wa ukuru wa miaka 90 itura-ini ria Mukinyai Elbagon gicigo-ini kia ubunge kia Moro County ni Naikuru ni ahutitie ngoro cia andu na njira ya mwanya thutha wa kugaira thirikari na kanitha utonga wake wothe. Regina Wambui wa Njoroge augite we atamburite kanitha na thirikari tario ake tondu ndari akorwo na kirathimo gia kugia na ciana na nikio amagaire mugunda wake wa eka igire o muri akimuikiria eka imwe akuria riu nikuo gwakitwo kanitha wa Full Gospel Mukinyai hamwe na wabici cia cifu wa itura riri. Wangari Maria Muigana niwe uratariria. Kanitha-ini wa Full Gospel itura-ini ria Mukinyai Elbagon Moro County-ini ya Naikuru, Regina Wambui uria uikaine ni aikari a guku ta Susu Regina ari kanitha-ini agithie na mbere na igongona ria kanitha mari na etikia angi. Serikali imefanya vile imefanya na mimi no muthenya wa umuthi ni wa mwanya kuona Susu Regina ni aratugwo ni muriu wake umwe. No muriu ucio wa Regina ti uyu ona tiwe uyu ona uyu ri tiwe muriu wa Regina ni kanitha uyu uri wothe wa Full Gospel Mukinyai. Yeye ni mtoto yangu, anakaa kwa baba yake. Ndimwitaga nyina Maina, namuita mama Maina, mimi ndio Maina. Regina atariirie ati ni thutha wa kugerera ihinda iritu ria gutunywo na kurutororwo mugunda-ini wake ekorire atari na gwa guthie akiaga murata kana mundu wao ungiamukuire tha amwamukire. No kanitha uyu ukimutamburukiria guoko gwa tha ukimutua murata na mumemba nake Susu uyu akiuiyukia takana gake kairigithathi. Amesema kijana yake ya kwanza ni kanisa. Kijana yake ya pili ni serikali ama Mukinyai
Community. Soso Regina uria ni wa miaka 90 augite miaka mingi mihituku itemine ria kugeria kuhonokia kihiko giake kiria kiambitie kuingiria igesa kumana na kwaga ciana nirio atarire muthuri wake ahikie mutumia wa keri atekumenya ati ni irima eyenjagira kuona thutha wa matuko maingi na ciana cia muiruwe kugimara niguo muturire wake wagarurukire na ugituika wa maithori ni kwagagio ni ciana ici na hindi iria muthuri wake akuire ciana ici ni cia mukungirie wara na ikihota kugarurithia utonga wake ta uria augaite ikienda kumutunya kiria we na muthuri wake mathigineire kwa miaka mingi riria amenyire ndekwota kugia twana niwe wathire gwetha muthuri wa mutumia ungi kwi muthuri wake niguo magetwa iku ni gwathika kunenia atia ndoito leti kunene muno leti kuirima kunene muno no kae no matikire ngatho atere mwathire guteithio ni amuka gwika atia thutha wa kugiginyana kunene Regina ni ahotire kuhonokia mugunda wake wa eka 2 na hau agitua itua igai riri ria mugunda uyu akaritigira kanitha iria yamwamukirire na ikimuhe gwa guikara hindi iria aingatitwo riu kanitha yamukirite eka 1 eka iyo ingi 1 icehurirwo thirikari iria Soso Regina augite niyo muriu wake wa keri na mwaka muhituku ofisi cia cifu wa itura riri ni ciakirwo mugunda-ini ucio anachima tumia ofisi moja the other 2 rooms tuhakikisha kwamba zimetumika na community wakati mnataka kufanyia mkutano wenu sio hata watu wa kanisa la Full Gospel wakati mnataka kufanya mkutano ambao nyinyi ni wachache na mtaki kukaa kwa kanisa kujeni wapi hapa atekuhota kuhitha gikeno giake Soso Regina augite wendi wa ngoro yake ni uhingite wa igai riake kuguna njiarwa na njiarwa guku muingi ukiurio uhimbirie mutugo wa guteithagia aria matari na uhoti ngiribotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana na tugithii na mbere ni ati kamwene ni kamwihoko wa gukinyiria kihoto ya Cynthia Nanjara muiretu uria werikanaga oragirwo thutha wa kunyitwo kihinya kaya kuoneka thutha wa kiama kia mawakiri kwiranira guteithĩrĩria family yake kurumirira cira ucio kwirikanaga Cynthia muiretu wa ukuru wa miaka 20 ahonokirio ni mundu wa wendi mwega atekũigua nyũmba-inĩ imwe mwena wa Embakasi na akihanyũkio thibitari-inĩ nene ya Kenyatta kuria acokire gukua thutha wa thikũ 6 mwĩkũĩrwo munene wa ngero ino ari mundurume wa kuria Cynthia arutaga wira wa nyũmba kwitukira wakiri Mwaura Kabata kiama kia mawakiri kiugite ni guteithĩrĩria family ya Cynthia ukinyiria kihoto rĩrĩ family ino irakoretwo yaikia makaya makaga kuiganira na uria uthuthuria wa gikuũ gĩkĩ uratabanagio guku aira ange makeyumiria kwarĩkĩria ndũmĩrĩri ciao Cynthia angetoka geti yake naangaliana na ya sister yake mbona hakumwambia mali sister yake anakaa huyu sister yake mwenye geti ilikuwa inaangaliana Cynthia alikuwa anatoka Ongwaro na sister yake mwingine Yvonne anakaa Kangini si angepita basi aniambie sister nisaidie hata na so nitumie fare hakuuliza mtu yote hakuniuliza hata hakuuliza Gikiro gia gutamba kwa murimu wa COVID-19 kirathie na mbere na kwabatira na njira nene maabitha a ugima wa mwiri marauga kiagirire kwarahura umenyereri wa o Mukenya kuma kuri ithimi 3,696 arwaru eru 288 nio mandikithitio na uguo ni kuga ati gikiro gia gutamba kwa murimu uyu kirugamirire hari gicunji kia 9 hari 100 akenya marukiritio mahuduke na ihenya mawatho makuhurana murimu uyu maria magathikitwo na hau kabere na aria matamukirite njanjo makerwo iyo noyo njira ya kwigitira kambeni iria thirikari inyithitie urugari kahinda-ini gaka ni akuria Kenya metikira kwa mukira njanjo ya gatatu iria uthuthuria wonenete rongerera ugitiri mwiri-ini na tugicokereria muraniri wa giturwa kia gavana Kiambu Wainaina wa Jango kugathika matawa tauni-ini ya Juja